within 2 weeks kiundu giokire gigituika ndangihana mundu ta wa possesswo ngiambia ndakoragwo ndi very sad for no reason ngenda kirathi thi ngambia kurira na ndiramenya kiria kirandiria at one point tu kirathi tugithoma ri ni ndaimaga kirathi ngathi ngaikara kiharo Angi magithoma kirathi mwalimu in the middle of a lesson ngathi ngaikara thi kiharo ukukira uguo gathie na namenya gwo ndireka ndiramenya ni nda struggle na andu toro we utuko uga struggle na andu ati andu nderaga ati ku marenda tuthie ndiguthie no riu nona maundu macio mothe ndireka ndiramenya riu ndoka kwirwo ni kwirwo maundu macio mothe ndirakwa ni nderagwo ni student ria ndekaga koguo in this state ya maundu macio ndekaga vituko icio ciothe ri ndiemenyaga ngariganirwo au ndiethia muteini ungi no wari kiharo gatagati hau niho ndathiaga ngaikarathi rimwe makangora rimwe ngakoma rio ndakomete ati Ngai ameraga ati ngoragwo hindi nyoka riu no wera ya we devil worshipper kwageire na weekend challenge sukuru andu amya weekend challenge andu aciu mahoyaga makahoya makonio cioneki kinya kumonagio cioneki monagio cioneki riu ndimwire who has sent me ndumitwo no kou on which mission ne mission iri kundiku ndithiete kurio riu ni kamwe I don't know what you are talking about akahura ndia uire nginya ngiringika we no gukwanura ni tondu arenda riu ni confess hihi thukuru wacoka gwathiete ni wacoka term 2 ndacoka term 2 na gwathuka biu na turio ku thukuru term 2 ri ngari ya thukuru igithie trip na me term 2 ko term ya events kuna sports ke igithie event muthenya umwe igicoka ri kigia na accident wari hau bathini accident yari ho yake accident ya atano magikua including the driver riu nona riu rathi uria wandu aciu ni wahinga riu eno watukano wa moya ni ndama sacrifice ni ndirikanaga bathi yo yagwa principal bare ria ahurire ndikariganirwo yani guti mundu rakwe chance aguthikiriria niki kiuru guthiaga atia guti mundu rakwe chance ya gwika uguo kogo bado na siku no ndathie day school the stigma was still there tondo na matienda muno kwa society nanie tani mwe ndakora andu maikarite ri ngona ni marehera kahora tina fujo ria kuria maima na fujo mathia kahora ina reke kora teika riu ria metuaga ati matini marajeti riu rio mbokire live ti mundu enda kunyona ngoma ikiri guku andu maiga saitani tikihiwa warikia form 4 wakenyita cihi ni uguthi na mbere na mathomo kireo yakwa kiari kimegira Ngai matukareke nyingatwo guku tondu ndaigatwo guku ndairege ndaigatwo guku tiwe riu utindo gituma andu moke mani save ngiuraga I will make sure that I'll kill myself and nobody is going to save me toru guthie ku na wigato school ya mbere ucoka igato yake for the high bado na possibility tondu githungu ndakina B na githweri ndai na C+ hau no wageretie ndageretie no riu mathabu ndai na D na commerce ndai na D anya mweke gwetagwo chemistry kaba kiona ithu tutiariega kwaja na tu ora kamera ri ora kenda ri mwega Oza cia Ngai cia Ngai njigua makiuga Ngai ari mana macembe matuhu aibutire karika na wakeragio ni matharara no gakorwo wina urugari rucini riu ri 2004 niguo ndathire college I think I was 19 years from 14 to 19 years I've been a very depressed kid ko ni ona dina wira ona siku itake ko day in co-curricular activities did not have that time no ona timu wako ari ni anegenagia muno na kuhe stress na ku report muci maundu matari ho tari guko ndaimaja wa school ndathie kaka shopping ri akaura thimu muci kaiganyoka biona guko ndathomaga aturaga tauni ategaga oka gukwe muriu ati joka school ndi muriu ano amenya andu matigaye guthaka na ciana ni tondu wa gutindaga insist joka school ndi muriu ri muthenya mudage nguthie kunywa njohi na nduri wanywa ndianyuite ndianyuite 2006
around May niguo ndacokire gwa cucu May April kana May na riu na ni na miss period me na imagine ndahana you are so innocent yeah ndiramya ndaiga ni baby ni hormonal imbalance ni ciguka kumbe ndagwatirie ni ngethie gwa cucu kuoya arrogant madams and their sex hungry husbands manyonetie pepe ile igwa Nigeria bakiga show me pepe yeah, I will show you pepe. Those people have shown me pepe. Tatu kwa ndikoira nyumba ni uko uri muritu muno. Uraikara nyumba rimwe ndarenda warie na muthuri wake. Ni arona to kumutunya muthuri.